Gĩa kũrũrũngana. So leo tukija Kajiado, tunataka tuambie Bwana Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza ya kwamba the issue of abductions, enforced disappearances and killings of young Kenyans must stop. Mambo haya lazima yakome. Sisi Kenya tunataka amani. Kenya tuna katiba, tuna mwongozo wa sheria. Kama watu wanataka kufanya maandamano, wana haki ya kikatiba. Tumesoma stori ya vijana watatu, Aslam na ndugu yake Jamil na Bob Njagi ambao walishikwa Kitengela. Kwanza Bob Njagi alitolewa kwa matatu, abiria wenzake akasema msimchukue, watu wakajitambulisha wakasema wao ni polisi. Wamalwa augĩte a Kenya nĩ manogetio nĩ ũhahami wa indo cia mũingĩ thirikari-inĩ. Kalonzo nake akĩhinyĩrĩria ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. We are the alternative government of the Republic of Kenya. Tarehe 25 mwezi Juni, historia ya nchi hii ilibadilika. Watoto wakapigwa tear gas, wakapigwa risasi. Na sababu gani? Kwa sababu wamebeba national flag, heshima ya nchi yetu. Sababu wamefinywa na ushuru, wamefinywa na sera mbaya ambayo inafanya watoto kutoka jamii maskini sasa wasiende chuo kikuu. Wamefinywa na ufisadi, sababu wanaona ile mali ya umma ya Kenya iko inauzwa. Mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ndanetigithia kũgweta ciĩgiĩ ngayũkano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, we akiuga ĩno nĩ njama ya kũgeria gũthara rũciũ rwa President Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kioni oho akĩagĩra kĩene ũritũ wa kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano gĩkĩ. Hii mbinu yote, kelele yote unaona kwa mlima ni Operation Okoa Zakayo. Hakuna chama inaitwa UDA itakuwa kwa mlima 2027. Hakuna. Hata Ruto mwenyewe hatasimama na UDA. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi Wacege. Kũngĩ nakuo, thutha wa igoti inene gũkinyanĩria itua rĩa atĩ kĩgĩna gĩa icigo cia ũmbunge NGCDF gĩtikinyanĩirie gĩgatiba na kĩagĩrĩire gũteanĩrio gwĩkinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka wa 2026, rĩu ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ nĩ meranĩire gũcoka igoti-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩateanĩrio gwĩkinyanĩria mũthia wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Kũringana na ikundi ici, ambunge makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kwĩguna na kwĩhũrĩra kambĩni nakĩo gũtarĩ na watho mũkinyanĩru wa gũgĩtĩkĩria. Rĩu ambunge makĩũrio makindĩrie wĩra-inĩ wao wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũthondeka mawatho mbunge-inĩ. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Muthenya ũmwe thutha wa acirithania atatũ a igoti inene gũkinyanĩria itua rĩa atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge kĩa NGCDF nĩ mũgarũ na watho, on the national rĩu ateteri a ihoto cia ũmũndũ arĩa marakuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ nĩ meranire gũcoka igoti-inĩ o rĩngĩ, rĩu makĩenda watho wa igoti wa atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩgateanĩrio mwaka-inĩ wa 2026 rĩcenjio na rĩkinyanĩrio mũthia-inĩ wa mwaka tũrĩ wa kĩgĩna. Kwa hivyo tunagojea kutengeneza makaratasi yetu tuende mahakama ya kuu, mahakama ya rufaa. The presence of CDF funds has made our parliament a very dull parliament because most of members of parliament cannot even speak on the floor of the house, but they are very popular in distributing bursaries. Part of why this country has huge budget deficits, which are responsible for the high tax and the high debt, is because CDF is pegged on a percentage of the budget. Kũringana na ateteri kuma gĩkundi kĩa Okoa Uchumi, hatirĩ bata kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩgwetetwo ta mũgarũ wa watho gũthiĩ na mbere na kũgaĩrwo kĩgĩna makĩria bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna, na ũguo kĩagĩrĩire gũteanĩrio gũkinyĩria mũthia wa mwaka tũrĩ wa kĩgĩna wa 2024 2025. Ukiangalia katika vile katiba inavyosema wakati huu ni kwamba mbunge apitishe sheria, asimamie matumizi ya pesa za serikali, ile tunaita kwa kimombo oversight, na pia awakilishe watu, ile tunaita representation. Hakuna mahali katiba imesema kwamba mbunge aende akatoe zabuni katika sehemu yake ya, ya, ya uwakilishi. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkagwetwo kũhũthĩka nĩ ateti ta ndwano ya kuha mũingĩ na kũhũra ũteti wa kwĩyendekithĩrĩria kũrĩ mũingĩ. Thĩna ũngĩ mũnene arĩa atĩ ateti aingĩ makoretwo makiungumia kĩgĩna gĩkĩ na gĩkĩro kĩnene. They have tried to make tweaks to the CDF and the NGCDF by calling themselves patrons to try and create a facade that they are not directly involved. But they are. Na tunajua kwamba wabunge hawa wanawapatia watu wa familia zao ama mabibi zao, wake zao ama mipango yao ya kando, zabuni za kujenga madarasa, za kununua basi za shule. Na mahakama imesema kinagaubaga kwamba wakati mbunge anapofanya hivyo, hakuna ule utaratibu wa kuchunguza kama anatumia hizi pesa kwa njia ambayo inatakikana. Thĩna ũngĩ mũnene nĩ wagi wa njĩra cia kweherithia ambunge arĩa mangĩkorwo na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩkĩ. Rĩu gatiba ĩkĩaga njĩra nginyanĩru ya gũtigĩrĩra arĩa mangiungumia kĩgĩna gĩkĩ nĩ moerwo makinya ma kĩwatho ta ũrĩa atongoria angĩ mangĩtũngana na watho. The NGCDF ruling reminds us that no law or institution is above the Constitution, and any act undermining its integrity will not stand. Why would a member of parliament be the one erecting a perimeter wall around a police station as if the Ministry of Interior is not well funded? And in any case, we do not even know the budget of the Ministry of Interior. Okay? Wanatafuta tu miradi ili wapate mahali pa kukula pesa. Ona kũrĩ ũguo ambunge no mathiĩte na mbere na gũtetera NGCDF makĩmĩgweta ta kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ. Rĩu mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩtarĩria atĩ kweheria NGCDF kwaya kũrũgamia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na ũthaitĩri wa kĩmbeca harĩ arutwo arĩa matehotete. Mangĩhota mecirie rĩngĩ matua marĩa maratuire atĩ mĩaka ĩgũka ĩrĩ gũtigũkorwo na CDF thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩngũmoria na gĩtĩo ona tũgĩtuaga cira magoti-inĩ rĩmwe nĩ wega mũndũ agoka agatukana na andũ akathikĩrĩria ũrĩa kĩgĩna ta kĩu gĩteithagia andũ a bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Mwĩrori mwende, riboti ĩyo nĩ ndereti ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio kana kĩgĩna gĩkĩ gĩa icigo cia ũmbunge nĩ kĩagĩrĩire kũninwo kana gĩthiĩ na mbere. No tũkwamba gũthũmũra hanini, ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Wĩrurumerie ngari yaku njerũ gwa thahabu na ciringi 10,000 peke yake. Rĩu wona warĩha mburoti gwa